Ya muire ta ngari ya gukone. Na hari andu tuoire andu mai na mondo cia canvas. Nani handu ana kamutitu. Batu ile kugutire watho ajagiri ha Wilson. Oguo ku no be ni hwea. Ni hwea. Oguo na hena thita 18 ha kamuti-ini ni Nairobi. No, ni ikuaga karabani icio. Ni mundu no na tare itheru. Ni rumaga andu. Ona iguru aking'aragia ukaigua uri hatarkabargafal. Heo no ma communicate. No sasa na karabani ici ni itithiagira iguru muno. Ndithia iguru muno. Eta helicopter. No igua wero. Haberga tabra. Ukona hura kona. Akomba. Ukaigua ne ndotirakuwa njira. Ndirenda mundu wa gicuka. Ni Nairobi. Wilson ni muico. Tugithie turukana. Ano cithiagia na okwa Wajir. Not the main town. Kuu thiini. Wego urekagio ni gatege wega. Na mawetia namba nigetha ugicoka ukamariria. Muthenya wa gucoka ukamera. Yale hamakitie andu tuoire. Pilot yakiuga kanyamu kuu uguo karakura ri ni makiria murigo. Na muiguru hindi iyo. Randu nuthu akiuga ai nyamu yo ni yakiria. Ni hendo kuigua. Akiigua ni karastire-ini. Akiorio ni kiage makatu fara. Akiigura ukurungu makige. Magitiga indo imwe. Magi ici igire cigukara moro raini. Karamathi ana kuu gitagwo desert warrior. Na desert trekker. Na malaria story. Story bio. Rika ngari haha. Tutikora wate kwa derevante ndurona. Au. Ena ginya ikanga. Eni. Ndarekire kia kivara. Afokere mirigo. Mayo kamoya thira. Kwani hii ndege inaenda. Hata leo anga mzuri. Kuna siku nyingine ubebo ulipiga sisi. Tulijikuta Somalia. Ndia wao. Ndia analiera. Ndio amoga. Afrika terbagira hagu fratel. Habra yaye. Odia nini? Anasema bale kitale mawingu hefi. Mawingu mingi. Sasa tafanya namna gani? Sasa dabiri tuende Kakamega kidogo tutafute njia. Mbona rutienge. Sasa wamesema bia Kakamega mfua guba tuende Kisumu tuweke mfuta manake mfuta karibu. Unaona ile taa na waka. Gakie nginya tawa maguta. Kamera wewe kiobei hando. Getherwo irori. Bau ari mwene kura wega. Mukaigirwo na nyuki mundu ebange kuma ha. Kuma hu ni mukuona catu. Kautiga gwitiria ndoro. No igire ndege uma uke na Nairobi. Wikore na nyuki ukiingira ici cietagwo na nyuki cup. Yes. Na icio. Ndege uria nini no gwetahota na kurana na riera extreme. Tau heondo iturenge ikara. Pilot yari yo ne oguo. Muone ahura esco. Auya bana. Haya. Iko mtu akona haraka. Itabidi tungoje kidogo hapa Isiolo. Anga ibadilike. Ni mama nyawari amatupa umathiaga. Hii dakika 30 ataenda. Lazima tubite hapa kuna jangire. Ekoba. Kabe kobe Isiolo. Na gatio bate muikathiri ndio ti pressure rai. Ne mume kumu. Mufurere. Waraniri. Riera rikoro ria cenjia. Waraniri. Wana enda kuona kumuthuwe. Ni gutwaraga ikondo Wajir. Yenya ndare twara gacoka ndo nenya ndiendaga barai. Gacoka naki? Na gatege. Na karuwigi. Tore tu turuwigi. Ero ni ruwigi rwa biu. Haye. Ita Mansago sasa naenda sasa. Anga salama. Mugacoka ndege-ini. Acoka ndege-ini.
Kwambagira gutu turi headphone okorwo ndenda kuambiru na rä ga single engine ya propellera yako haria mbere riu makwira ati lakini ndege iko sawa unaona bado mbele kuna kitu anaona agura ukiona umeona hiyo fana na simama tuka saa hiyo umenyere kahora ona ni urakona ni yako haha mbere ukiona ni urakona umenya gatirathiururuka umenye haya umenye thabarĩ nĩ yanyu nau na Jesu na karingaga itu nona air pocket nĩ karingaga ũkaigua piũ acha tũtage tũure tũhana gũthi na rĩrĩ ndĩka nĩ tũnica nĩ tũkuaga roe sabu nginya mweki ũguo kamba hurukuru they are very unstable ũigua Korea neke wewe kuna shida ndege iko sawa nĩ itukagũtha ndauga tũtũ nina nĩtia no thia na Karifu Cairo ĩno ya Cairo nĩ kahaka he kanini gũkĩra kau yes ona kagucagio nĩ andũ gakĩrutwo harĩa kararaga karutagwo parking na mũhĩndo ni nĩ ndege ndĩrĩ rivathi ndĩrĩ acio ndege rĩ ona ici nene piũ gũtirĩ ndege ĩ rivathi he kanyamũ gacitindĩkaga rĩu ici to nĩ nini ĩtindĩkagwo nĩ mwene tona kaiga andũ kahorio ona ikanga rĩa kagarũra mũniũrũ karore na Nairobi kũrĩa gagathiĩ watha iyo rĩ tũingĩra gũkũ nĩkuo tũmbukagĩrwo no kũrĩa rĩ woyagwo harĩa ũrĩ bata nĩ mũkinye acio ũguo mũngĩkinya atano mũmahũrĩre thĩ nĩ tondũ ndege ici ikuaga andũ 9 10 na kĩ nĩ tũnota nithani acio nĩ nithani hĩrĩa ũguo twĩ andũ atandatũ nĩ mũgũikara nĩ atũ tũtigĩtie itĩ 4 gĩtue haha primary nĩ kũgũa primary nĩ kwĩna nyeki twendaga andũ ena tĩri ũkaiha barĩndi ũkaiha haragwo barĩndi matikwenda kũrĩa kwĩna nyeki akĩyũria he no you should travel in rĩu kwa kabarĩ ĩyo gaka kandu eri atatũ ai hapana gaka gatuĩka njagua gũrĩte akĩina kĩgeugeu rĩu nĩ kona na thũngũ kũrĩa Laikipia na kũrĩa rĩrĩ gwĩtagwo atĩa gĩkenero kĩa Mombatha ũrĩa wa kũrĩa South Diani maitũtege tũmũ nĩ tondũ mathiaga kũrũgana mĩaburi tũtege tuona gĩtĩ gĩkĩ korwo kĩana gĩa kanitha haha mbere ũtangĩgĩcũnga angĩkorwo nĩ gakũmua harĩa mũrĩ koya raini harĩa kanitha wa Karen rĩ nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho wona carnival Don't never mind, they give you assurances. They tell you the chances of you dying on the air are very slim, which is true. They are very slim. No, gitara le road carnage ya kuma probably 10 years na degeri. You realize the odds. The odds. No, ni mera ile modo gwa kuna siku wakata ole mutobe. Ole mutobe. Kuna siku ndege analeta shida hapa. Ubebo na piga. Tulijikuta Machakos. Tukangoja kidogo tukakataswa kwenda JKI tulipita juu mpaka Wilson kwa na hudo wako akinya mundu ratuma aya nĩ meũtuma nginya ciondo arĩa mamanyarire ona matiua wewe makire Ngai wewe sikitu gani shauri gani wewe ala tumira munyeni
Hena mikuha na uthi. Ona kiria ni miji aroa. Ukaigua warka. Warka. Wewe leo anaenda pole sana. Kwa pole gani wewe unasikia vile? Warka. Iko shiragani. Shiragani? Bora badilisha njia. Unajua sasa naangalia hewa tukipita hii ya kawaida tapiga bump mingi hewani. Sasa bana piga bump sisi kuna haraka. Ya kaulithie. Litha kenda na 38.